Kiumia kimwe thutha wa Bernard Mahiũ Mwangi na Stanley Kamau Irũngũ kũragwo na njĩra ya gũtemangwo mĩtwe nĩ mwĩkũĩrwo ũĩkaine o kuma itũra rĩrĩ rĩa Cũi. Rĩu nĩ mahurũkĩtio igongona-inĩ riuma na kĩeha kĩnene rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria. Nĩ tũkũhikia nĩgetha gĩkĩro gĩaku gĩkũ. Mwaria thutha wa mwaria nĩ makũmithĩtie maabitha a borithi kuona matire maraikia ngono mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno. Mundu na tuge tunatheka hatuwezi kuwa tunakuja hapa kucheka. Wewe umeua mtu amefunikwa na mchanga, wewe usikwe upelekwe ndani ukule ugali ukuje. Mie nĩ njũĩ mũndũ ũcio rĩu tũraria ũguo mwena wa Rift Valley. Tuko pamoja na mambo inaendelea pole pole. He is known as serial killer. Na as a family I cannot hesitate to say we are still even ready to bury him. Rũgano rwa mwĩkũĩrwo rũkũheanwo rwa ngero iria anagera na hahũ ĩrĩa acũngĩrĩirie gĩcagi gĩothe gĩa Cũi. Aikari makiuga marathiĩra kĩorondo ũtukũ nĩ guoya wa kuma nja gũtathererũkĩte. Rĩu kĩmũthekie kuma 2009 aingĩra rũmande acokire kũrekererio last year arĩ o muoyo nĩgetha tũtemenge wega. Ndahonokire o hanini ona nini ngiainĩirwo kwega. Atongoria mwanya mwanya makĩnyita mbaru rĩtana rĩa mũingĩ rĩa kũninwo kwa mwĩkũĩrwo kuona ĩno tiyo ngero ya mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Na mũigua warega kũrutwo no gwĩkio nja nĩ mahira. Na mimi nataka kuambia watoto wake pole sana. Kwanza huyo anasomea Gĩtugĩ mixed. Ni aibu sana babako amewaletea kwa familia. Hakuna mtoto anazataka kusimama aseme mimi babangu ni muuaji. And we also want to ask our justice, criminal justice system, that sometimes this issue of a threshold of evidence, kwamba kuwe na ushahidi, pia inatusumbua. Kwa sababu kama hiki kitendo kilifanyika usiku yetu tuko kwa hanikiri ogwo. Leo ila togothie twero ila no wabire anyitwo. Koguo gotire oiroge tate mundu ne ndari huko tondũ tire akiri huku. Najua Kamau alitu approach akasema nataka karate iwe inachezwa huku Cũi, na tumepanga na wewe tayari ya kwamba tutaanzisha hiyo kikundi ya karate hapa. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Kainga Mathio neranĩire mwĩkũĩrwo ũcio nĩegũikio ngono amu nĩ mahithũrĩtie kũrĩa ehithĩte. Muniwachie mimi nitajua kile nitafaa. Ninasikia huyo mjamaa anatembea na panga hata kule ameenda. Wachaneni na yeye tu. Ona kũrĩ ũguo ruo rwa andũ a nyũmba nĩ rũratũma mecũranie ihoya maikĩirio rĩa gwethana na ũrĩa njũkĩ cingĩũmba mwĩkũĩrwo arĩ o harĩa arĩ. He mũthuri wokire tiwa gwitũ wa Kahuhia agĩũka agĩtwĩra no atwethere njũkĩ. Athuri erĩ a itũra rĩmwe na nja ĩmwe gũkũ makĩoya aikari makĩrwo makĩnikuoya watho moko-inĩ mao angĩkorwo maabitha a borithi matigũtacũkia ikinya na gũikia ngono mwĩkũĩrwo. Wakĩigua kamũbwangũire nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa Wambui wa Mwai.